Good, thank you. Mwiroreri witũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno nĩ Inooro rũcinĩ na twĩ ithaa-inĩ rĩa kerĩ, na nĩ tũgũkwĩrĩte mũthuri ũgwĩtwo Gabriel Thumbi nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa studio, okaga gũkũ tũgathathaũra maũndũ ma ũkũria na ũtongoria oimĩte o kũrĩa Ndaragwa county ya Nyandarua. My friend Gabriel Thumbi, geithĩka rũcinĩ na karibu sana. Thank you. Ndageithĩka bwana Kamau. Mũno. Na ndake appreciate o rĩngĩ kũnjĩta gũkũ. Nĩguo. Na ngacoka ngauga ndĩmũcokerie ngatho Inooro TV. Tondũ nĩ mũninĩte mĩaka 7. Na njuge nĩ mũkoretwo mũrĩ kuo mũno. Rĩu tiria twarĩ na TV ĩmwe ĩtagwo KBC. Inooro rĩkoretwo rĩkĩũhĩgia andũ. Tondũ nĩ njũĩ tugaga information is power. Kana ndũmĩrĩri nĩ hinya. Na gĩthũngũ nĩ kuga atĩ information is power, knowledge comes, but wisdom lingers. Koguo congratulations. Asante. Thank you mũno. Ngwĩhoka kũrĩa mũciĩ-inĩ kwega gwĩ thayũ Nyandarua. Wa mbere kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Na mbura rĩu nĩ yurĩte. Na ndacoka gavana wakwa Kĩarie Badilisha nĩ ara instructire kana arauga arũe water tariffs cia kũrĩa Nyandarua. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe mũno kĩega mũno. Tota rĩu ingĩenda kwaria na mũno andũ a Mairo inya nĩ marathikĩrĩria kana andũ a Ndaragwa arĩa manyuaga maĩ metagwo Marisha Karagwa water supply. Mako makĩrĩhio tariffs irĩ igũrũ gũkĩra Nyahururu water supply. Rĩu koguo hau nĩ hakwenda gap yake atĩa ĩkĩrorwo. Na nĩ kinya rĩega rĩu rĩratacũkirio nĩ gavana wa kũrĩa county ya Nyandarua ũgwĩtwo Mheshimiwa Kĩarie Badilisha. Na nĩ thutha wa MC ũmwe wa kwamũrwo ũretwo Stephen Mũrĩithi gũkaya nĩ tondũ wa ngarama ĩyo ya maĩ gũkorwo ũrĩ igũrũ, ĩkoima ciringi 200 ĩgakinya nginya ciringi 500. Na nĩ mũkĩoĩ atĩ maĩ nĩ mabata mũno makĩria harĩ ũkũria o wothe, kana tiguo bwana Thumbi? Ona gacoka geka thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrahĩtũkirio iyo thĩinĩ wa supplementary budget nĩ aralokĩtire milioni 500 cia maĩ. Aracoka ningĩ aralokĩti bilioni 1 cia barabara na cia health milioni 900. Kuga koneka ni pro people na we wish him all the best. Good. Mibango no ya ũkũria ĩbangagwo atĩa, gũthiaga atĩa nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ ici nĩ milioni 500 cia maĩ, ĩno nĩ bilioni 1 ya barabara, ici nĩ milioni 800 cia thibitarĩ, ici nĩ kĩna gĩa kĩna. Mibango yo kũringana na ũrĩa we ũhĩgĩrĩire ĩbatiĩ gũkorwo gĩbangwo atĩa, na nĩ amabangaga maũndũ ta macio? Kamau, wa mbere kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Na rĩu no ngĩthiĩ ta rĩu mweri ũyũ wothe kuma kũrĩa Homa Bay, Kiambu, nĩ mareta Wanjikũ oke eke kĩndũ gĩtagwo public participation. Na magacoka makera Wanjikũ ũka woni waku henya mwĩtagwo integrated development plan. Na niwe ĩcokaga ĩgathondeka budget. Na bwana Kamau nĩ hakwenda andũ marore tondũ constitution ĩyo twahĩtũkirie ya 2010 rĩ ĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũteithia Wanjikũ. Na nĩkĩo ngakena ngĩũka ta gũkũ nĩgetha Wanjikũ nake agakorwo onake nĩ abataire gũkorwo akĩparticipate. Ta rĩu for instance tuthiĩ constitution under article 1 the sovereignty of the people. The sovereignty of the people. Nĩo ĩrauga Wanjikũ nĩ number 1. Ucoke ũthiĩ article 10 national values. Ucoke ũthiĩ article 35 access to information. Nuona so rĩu Wanjikũ hasa ũrĩa abatai rĩu nona ĩyo nĩ public participation. Akerwo ũka. Na nĩgetha o mũthikĩrĩria understand the road map wega rĩ bũrũri ũyũ ũranagwo na mibango na plan. Na nĩkĩo ũigua kwĩna vision 2030. Ĩgacoka ĩgoka vision 2030, ĩgoka integrated development plan. Ĩyo nĩ mĩaka 5 ĩkarutwo.
kuma harĩ vision 2030 kuma harĩ kĩoneki kĩrĩa kĩnene mĩaka ĩno 5 ĩkarutwo igoka ikabangwo yabangwo na to county government ginyona national government ikoragwo rĩho is already anchored in the constitution mĩaka ĩno 5 rĩu ta thirikari ĩno ya Kenya Kwanza kana ndumĩte UDA rĩ nĩ raingĩrire koguo no nginyagia Wanjikũ nake manyitane na thirikari ĩno information ya Wanjikũ ni very very crucial na rĩmwe ona itanathiĩ na mbere nĩ ndĩũragio na ntarũ nĩ njigua ndaragwa gũtirĩ rami gũtirĩ barabara gũtirĩ kwĩ mathĩna maingĩ mũno ngĩyũria ano atongoria makorwo magĩthurwo kũrĩ niki na integrated development plan niwe ikirita budget rĩ na budget ino acoke gathi kuhĩtũkĩrio nĩ mbunge rĩ kai makoragwo matarĩ no menyu ucio haya aberugamire hau bwana Thumbi tondu ona ni no ndeyũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ngwetanwo public participation hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ werwo ũkai mwĩyumĩriei mũke mũheane mawoni manyu makoniĩ ũkũria wa itũra rĩanyu rĩ mũingĩ nĩ wĩyumĩragia andũ nĩ mathiaga kũheana mawoni mao ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩ mamenyaga nĩ kũracemanio na nĩkũ kũracemanio nĩ metagwo na metwo rĩ nĩ mathiaga mũndũ nĩgetha amenye atĩ kwĩna public participation kũrĩa Ndaragwa rĩ ekwĩrwo no ekũmenya atĩa andũ nĩ mathiaga wa mbere tarĩu ona ta gũcoka mwena wa Ndaragwa about last week ndionire thirikari ya Kiambu announced through the national newspaper igaita andũ othe moke public participation ona andũ a Homa Bay ona andũ a Nyandarua no niĩ bwana Kamau na ni harĩ ũkĩũria ndĩũragia rĩrĩa tũrathiĩ public participation rĩ capacity ya Wanjikũ rĩ ku understand the technical aspect ya kĩrĩa arorio rĩ ikinyĩte to niĩ ndĩreciria thĩinĩ wa leadership ya either Nyandarua kana county government kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ bataire already ya betware Wanjikũ in the workshop ithie emwere ũgĩũka ha public participation this is what you are required to do otherwise ciĩkagwo off like a formality tondu integrated development plan rĩ ĩrarikwa the technical people ĩrarikwa engineer wa maĩ ĩrarikwa engineer wa barabara ĩrarikwa ndagĩtarĩ na haha bwana Kamau ni strategic plan tondu mĩaka 5 ti mĩaka 2 nĩ renda kuonania thĩinĩ wa mĩaka 5 rĩ nigetha ũkũbanga atĩa ningĩ ũcoke ũmenye out of that no maucoka mathondeke kĩndũ gĩtagwo annual development plan priority ya mĩaka harĩ ĩrĩa rĩ yũke annual development plan nigetha plan ĩyo ĩkona nĩ ũyũ mwaka ũmwe macoke ningĩ no mauka na budget review outlook paper ati ni mũrathire mũraĩka ABCD mũrekire atĩa so icio nĩ ciũria no ni hasa ingi suggest this bwana Kamau na ndeto icio ngwĩciria ikĩrĩ nginyagia Senate kũhĩtũkio Public Participation Act ati andũ acio maroka rĩ tondu obviously andũ nĩ ũraka involve mũndũ no na tondu wera mũndũ ũyũ ũka participate thĩinĩ wa budget rĩ ni akurikwo nake atuike facilitated nego ahotithio gũka nego tondu ri na workshop icio nigetha matuike so involved na tondu hena point ya bata muno ndaigua bona Thumbi wa gweta tondu nĩ okare nĩ ohĩgĩrĩire gũcokia kana kũnyita itemi harĩ ndereti ĩrĩa gũkorwo kĩario tarĩu nĩ wanjĩta twari ũhoro wa bara ndĩna ũgĩ ũrĩkũ wa bara hau bwana Kamau hoti bata ũkũhitha matiko mari nano knowledge iriko iyo totau ni kira kirathi na benta financial bill financial bill ri ni werathi na mbere uria andu marerihagio ithia thukuru kana maybe avisia kone ni tuge business community na maundu macio mangi uria igotire kuoyo kuoyo no ona rikioyagwo na no wega kugweta ha bwana Kamau nigetha mundu aroka public participation takiri ni tuge umuthi ni wamenya Wanjikũ no uta igoti no rauta igoti auta igoti ri igoti riri ukanengera thirikari
a very good example analogy ndakũnengera 1,000 we mwenyewe na ndauta muko ndakũrathie nduka-inĩ thiĩ ũgũre mũgate thiĩ ũgũre cukari thiĩ ũgũre majani ito ni expenditure waithie wika no ndauga ati ni ndakũra thiĩ wake barabara thiĩ wake mai ithe ndũkĩbataire niĩ nguheire mbeca ureke ndwike nani ũtuĩke answerable nigetha menye exactly uria kureka atia ũrathithie na mbere na hau niho failure ĩrĩa ĩkoretwo na thirikari tondu Wanjiku ndakoragwo ari aware ndakorwo understand budget ino niki integrated plan riu tigane ta mundu tani uka ukuri kumera kumatarĩria ri ndu kuona no hakohe naki neguo hatiriri ndika niguo kana tiguo ni ndeto ndiraiguite ati kwanyu ni mukurihira nginya domestic animals igoti ati ni kuna mendekithia maginya nyau irehero well actually is already in the public domain uhoro ucio no ni ndra find out ti nyau pase kana ngui icio cia domestic tondu mundu abatirio kuriha thitima na mai na rent no rigi ndiraiguire makiargue from comparatively mutimia ni arathie kurihio tuge boga kana tuge ni arihio nginyagia uhoro wa karati kana waru no riu ngĩkorwo wakiga rĩngĩ ngui ya German Shepherd ri kana no atuĩka ĩtondũ nĩ creativity ya mũthemba wo nĩguo ndĩraiguire makiuga however no nyende ona understand kwĩna poverty nene mũno andũ mena ng'aragu rĩu koguo niĩ actually to cio domestic indo icio domestic tondu gitumi ni kibwana Kamau haha ni mwathie financial bill ino mwamehetokia yatuika financial act riu hau no ahe muthigari kana mundu wa kanju opportunity ya ukora nginyagia ringi ona nyau kana nguku itari ya gwika wa muhe opportunity wika atia ko haras koguo ngwiciria hau no nginyagia ma balance tondu nyamuiretwo bottom up ri ndonginye at least igiteke aiko nginya hustlers fund no iragiuka ri ni ngona hau ni mabataire marore na nikio ningi equally Wanjiku aretwo thiini wa public participation tondu Wanjiku nake ena right ya kuga ehutia ni nyamu iriku iyo no nake riu Wanjiku aiko atari hauri no na andu no mahitukie to ni mekire atia I think uguo niguo wonu wako he mundu no darajira ritwa arajira Kamau geithie Mr. Thumbi muno chairman wa Leshau High School kuria ndathomeire na ni ndathomire githomo ngirikia na ngithie University ya Nairobi na ndutaga wira ta project manager na nigoda gogoka rimo studio tori horo wa projects thengi muno na tukado na heritwa riaku na warajira thomaire Leshau High School na gicoka giuka University ya Nairobi na wegithiti urakire kuri Leshau ni ndirari Leshau na wabere no thukuru njega na njoke ngire andu a Nyandarua ona riu mari ona bahati neguo tondu minister wa githomo uria uretwo Machogu ari DC kura Nyandarua na no murata wakwa koguo magikome na thina wa githomo no mokire thurumi tondu Machogu ti mundu nguthie kuonio no gwingira kumera thank you haya riu ri tucoke haria finance bill taru ni tuonaga tuke ruhonge rwa ukui ni gukora marori maria magekigira mirigo kuria county ndie kana rori ikituka iri hagio kirori kana kuroragwo kiria kuete kana iri hagarori na murigo uri kuete ni gukoretwo na mendekithia ma taru rori ni akua indo kuma Nyandarua irarehe Nairobi irihire Nyandarua irihire Kiambu icoke irihire Nairobi finance bill yagirwo korwo hihi kiuga ati hau Bwana Thumbi ni gwiciria ibataire kuriha o rimwe tondu yo ni riu financial bill ndu riu tungeta kuga riu tigau ndu kuri na riu thirikari igiriri ndu riu hena national government na county government and under the fourth schedule ni riu
constitution no ne arehire no riu ni ige suggest akorwo ri na uma na ikuru yo Kanyiri yo Nairobi nyamu ĩno bill ĩbataire gũkorwo ĩkĩhĩtũkio nĩ parliament tondũ ngĩona bata wa kũrĩha bill ya kuma na ikuru ũrĩhĩre kũrĩa ũrĩhĩre gũkũ ũrĩhĩre gũkũ arabu rĩ rĩngĩ kuĩte mbũri 5 rĩngĩ kuĩte mbũri 100 icoke ikĩrehe ũndũ ũmwe kweli hau tiguo rĩu nĩ ĩtumire ĩyo nĩ bataire gũthondekwo in such a manner ĩtuĩke a national law haya ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere thaa ici nĩ financial bill nĩkĩ nĩ ya bata mũno nĩkĩ kwa meciria maku wa mbere gwĩririo ha mbere ndauga atĩrĩrĩ ĩno nĩ thabarĩ ya mĩaka 5 na nĩ anchored thĩinĩ wa constitution under what you call the county act na nyamũ ĩtagwo public finance act nĩ anchored in the constitution ona gwĩciria even article 222 nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũthondeka rĩu rĩ financial bill rĩ nĩ mandĩkithia marĩa we thirikari irenda ũmĩtwarĩre kwĩ Wanjikũ nake amĩrore ĩcoke yume hau ĩthiĩ thĩinĩ wa bunge yahĩtũka bunge nĩyo ĩtuĩka financial act ĩkambia kũhũthĩrwo na nĩkĩ yũkaga o mwaka hĩndĩ ciothe ũkĩaria no nginya meke ũguo no nginyagia to mwaka wa thirikari hĩndĩ ciothe wambagĩria kuma mweri 30th June to 1st July na haha nĩ very very crucial very important ũka mwaka nĩkĩ tondũ thirikari ndĩmĩkaga profit ndĩmĩkaga profit wona mbeca iciongania cia taxes kũrĩa ciothe yonganagia rĩ nacio no kũhũthĩrwo cihũthagĩrwo na haha no so very very crucial tondũ ta rĩu nĩ tuge rĩu nĩ yakinya mweri 30th June kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gĩthutha gĩtagwo pending na njokerio ona gavana bwana Kĩarie Badirisha ngatho tondũ nĩ ũndũ wa kĩnyamũ kĩu tondũ thirikari ĩyo ĩngĩrarĩho nĩ ratigĩte kĩndagwo pending bills cia contractors milioni ta 700 no task force nĩ araugire nĩ makũrĩha but no nĩ iria genuine iria ihũthĩrĩte kĩndũ gĩtagwo Public Procurement Disposal Act iria ihũthĩrĩte watho na ikoneka maũndũ macio nĩkĩ okay yes aya good thank you nĩ anjĩra etagwo Theuri wa Kariuki kuma Simbara Daragwa Nyandarua County thank you mũno Theuri wa Kariuki budget ya thirikari ĩthondekagwo atĩa nĩkĩ kĩroragwo budget ya thirikari rĩ na haha nĩ very crucial na haha nĩ very important rĩ thirikari resources cia itiko irĩ nyingĩ na ũngĩrora budget ya thirikari nĩkĩ tau nĩ tuge na heane example na gwitũ Daragwa kana Daragwa nĩ twenda barabara na ndũranyuga horo wa barabara nĩ twenda maĩ nĩ twenda health na njĩra nguhĩ ngirigaca nĩ rendekana maũndũ macio mothe bwana Kamau nĩmo mathondekagwo nĩ tuge ta maĩ water project tau Pace Dam assume ĩyo no nginyagia civil engineer athiĩ kana water engineer athiĩ amĩrore oke na plan ĩyo ĩcoke ĩfacto in a form of a BQ ya form in a form of a BQ rĩ nĩgetha ĩcoke rĩu ĩsubjectwo ĩikio thĩinĩ wa line ministries ya ministry ya maĩ nĩgetha hau nĩho rĩu nao ĩtuĩkagĩra budget akũ nĩ ũhoro wa barabara naguo noguo ciĩkagwo igathondekwo mairo 4 Karamton Geterero Chamata Urukura exactly nacio engineer wa barabara agoka agathiĩ akarora barabara ĩno nĩ kilomita 10 nĩ kilomita 20 30 agathondeka plan agacoka ĩkafactwo kĩmbeca on a proposal basis igacoka gatwo ministry ya barabara nĩtwanyitana akũ nĩ thibitarĩ taguo konta JM hospital kana kũra kũngĩ noguo ĩkagwo na nĩkĩo haha very crucial njugire kana andũ arĩa moka public participation rĩ mena capacity mena technical know-how mara understand nyamũ ici atĩa koguo the thirikari no nginyagia ĩthiĩ an extra step nĩgetha ĩhote
involve moige na ha ni hakorwo kindu itagwo nie nikio ndigagwo leadership ikaraga ate tondu aikonta gwitu ndaragwa na tukoituriku miaka 10 ri kuma thirikari ya Jubilee rari hori niki tutanona any impact no akoria kiuria rimwe itondu ri how comes kai leadership ire ariho kai yo itonaga thabari ino ni ate na no nginyagia bwana kama unokiuria niki MP mwenyewe dauka na strategic plan ndathondeka budget you know na nowe urithie bunge athia hitukie 3 trillion na hano ahetwo opportunity anya mwito budget review outlook noe. So those are the questions na nikio tukwiro na Wanjiku nake agicharia mutongoria uri arathi ni ahe mundu wina know how mundu wina kioneki na mundu wina interest ya andu atahati naguo good. Haya, mundu tako shege wa kahoni ni araikia kiuria haha akauga ati Kamau public participation ikagwa mathaa meri na ni copy 300 na yandikitwo ni expert wa finance. Civic education is required. Shege kahoni. Wow, ni adipedi niko mathaa meri na ndiuga nduru ni ta formality. Tondu ta ugicokori kane na kwari na thirikari yo ingi ni athia kurehe nyamwito BBI na BBI thina uria wokire na niki yaguire tondu they are subject to public participation wanyita riu hau niho na u no na kugwo anything tondu public participation is iri thina wa law constitution no gugaga ni bataire kurorwo in a better way nigetha ikorwo ni rateithia ki ugirora bwana Thumbi economy ya bururi ndikaire wega kuringana uria turakigwa na uria turakirona hihi mamona maria turakiona warororona counties cigika atia kunyitirira thirikari nene kugacira economy ona thirikari nene igika atia ungirwo umatare ugicoka economy haria kiagiriire kama u wabere economy ya bururi kana economy affectagwo ni what you call the external factors and also internal factors. External ni kuga ni factors ya nakuja tondu ko ni tatuge maguta fethru no ne kimaja ako maundu ma energy arauma na kuguo ako ni internal factors itikiri kuo factors of production no ni ria mukumulamula magatheti hahari ne ugire Africa ithui no kuheo twatwekire jararu ho na hadaigwa Bill Gates aloka na bilioni 850 okay anine haga guku athondeke uhoro wa health acoke athondeke maundu ma ngirigaca Kamau ndigukuhitha twaheirwo independence miaka 60 mithiru twambita ukolonize ni muthungu no ndigukuhitha nginya umuthi tuli under the colony ya nakuja gitumini gikina ndirahura ene thirikari neke twike mathabu ni ndaigua already mwahweto horo wa genetically modified kiria GMOs niyo twenda kuheo ni iroka ngoni ya milioni 10 Kenya no ni kuri kindu itagwo kari Kenya Agricultural Research Institute itwanyitana no ndiurio kiuria kimwe bwana Kamau okay ni twaheo 50 billion ni undu wa uka kuthondeka uhoro wa health ni kuonania madagitari maya tukona mo Kenya mathomeire Nairobi University mageka uhoro wa medicine matingiuka mathondeke ginya dawa ginya aspirin no ginyigia dawa icio ciumeja India nigetha ithu tureherwo ndirari ha muthenya ungi bwana Kamau na tuigua ngirigaca is about 75%. Umuthi tutakiri mbegu tungihota gwithondekera ithui ya nyanya ya gitunguru ginya ya mboga ciumaga ruraya tondu thoko ino ira control ni muthungu ithui we are just stockist tivata kuhitha no, we are just stockist riu ni fiu muthungu kana mundu ucio
athi handu ha gututhie gutuonia uria tubateire gutega thamaki ni gutunengerekaga atia no hau ni ndingĩblame anybody tondu wa mbere kĩndũmi nĩ ha kwĩna World Bank kwĩna MF kũrĩ na nona ithuĩ tithu tũra control economy no koguo the kitchen cabinet nĩ batere yũrie nĩkĩ na tũgũkũ tondũ twaigua ng'aragu ĩrĩ Africa about 278 million ũraigua ng'aragu Europe andũ makĩheo irio acha then mũndũ ndabatere ũkĩũria nĩ thino nĩkĩ tũreka akũ tũraria ndeto cia climate change kũrĩa thĩinĩ wa Egypt deforestation rĩu kũu haha nĩ hakũrikwaya bũrũri ũyũ hasa ona twĩthondeka nyamũ ĩno nĩ Africa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tau twambie na nĩkĩo ndakũria tau thĩ already maguta thĩ matienjetwo na ũkũ kĩrĩa Turukana gwatuĩkĩte nĩ monekana ndika nĩ kũmire kĩndũ rĩu nĩ maumire nwanyita no rĩu na kwĩ international ya makontrola thoko cia magutari ikimenya aca kaba twambe tũhinge irima rĩrĩkũ rĩrĩa nĩgetha tũhote kũmono price maũndũ marĩkũ ũcio no ni wakwa tondũ magethire kũmaguta no twĩrwo maguta moneka Turukana rĩ kwacokire gũgĩthia kiu nĩkĩo kiuria kĩrĩa kĩarĩ na maguta macio nĩ mĩaka igana na obviously nĩgetha monekane geologists nĩ mathiĩte makaona makona capacity na makauma macokire magĩthiĩ kũ to wĩyũrie rĩu kwĩna tũgwĩka atĩa nĩgetha tũikĩrie niĩ kĩrĩa ngũ suggest wa mbere niĩ ũrĩa ngũ suggest nĩgetha economy ya ũkũ yagĩre na hatibata kũhitha Kamau nĩ nginyagia ithio ta Kenyans tumenye bũrũri ũyũ nĩ witũ wa mbere tutige to reduce our imports na njĩra ciothe akoo nĩ gũthiĩ magũrũ tũthiĩ kũ import ngari China kana Japan nĩ tutige kũgĩra ndawa icio kũ India nĩ twĩcieci twĩkuma nako nĩgetha balance of payment economic atia ikũre niĩ nĩguo ingĩona. Good. Thank you. Bwana Thumbi, gwenda tũikĩrie nĩ tũgũcokereria. Studio tuna Gabriel Thumbi wa kuma ũkũria Ndaragwa Nyandarua County. Nyumbani kwa wasanii wote. Haya, good. Thank you. Gũthiĩ na mbere kwĩrora Inooro TV studio twĩna Gabriel Thumbi kuma kũrĩa Ndaragwa Nyandarua County. He mũndũ tũrehaga gũkũ studio etagwo Joshua Mwangi na wa kuma kũrĩa county ya Murang'a nĩ arakũgeithia rũcinĩ na akanjĩra ngoria atĩrĩrĩ kumana na ũrĩa ũhĩgĩrĩire na warangagia na thirikari citũ cia county rĩ nĩ ũkuona thirikari cia county ta cingĩkorwo ci self reliant county ici cia Mount Kenya rĩ gwĩ county ĩmwe ũguo ĩngĩhota kwĩrũgamĩrĩra maũndũ mayo ma budget ciayo ona korwo nĩ nuthu itegwetera mbeca kuma Nairobi. Wa mbere kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno oria no ihote hatibata kũhitha no nĩ ũĩ thĩinĩ wa the part 2 of the 4th schedule kuri functions iria county hetwo na kuri iria national government county hetwo about 14 national government ekaheo 38 bũrũri ũnganagia Kenya revenue ũnganagia mbeca all over the country nĩyo authority ĩrĩa allowed wekate kũngania mbeca ciũnganio igaithie thĩinĩ wa treasury kana what you call consolidated fund nĩgetha aya kuringana na wathora wa hĩtũkirio under Finance Management Act makaheo 35% equalization fund icio ingĩ nacio igatigwo thĩinĩ wa national government no rĩu na ciatigwo national government tarĩu akũ nĩ tohoro wa health mbeca iria nyingĩ itigagwo Avia House yet is already a devolved function
Mai is also a devolved function. No beshe nyingi itigo maji house. Nitwanyitana. Koguo uria kugigikika. Ni functions ciothe itigo tuika devolved. Cikio thini wa county government. Na beshe iria na ciroganio beshe cia taxes na cihũthĩrwo ko ihũthĩrwo hau ucio niguo ndirona. Aya urauga ate Kenya Revenue niyo irogotaga mbeca account ona cikio twitagia wa mbere county ungirora mbeca iria ciunganagio ni county ri ni uhoro ucio ta wa njira cia rori uhoro wa matuka kiruta kiu uguo. No, when you talk about the Kenya Revenue Authority ni ithia biashara iria nene no na county na uri biashara ni andu a mbeca ici cia gwika ici cia license mekawa na niguo magituraga tene tutanoka na devolution ri ria kwari kanju kanju ndio ya mbeca kuma nja ekagate ya huthagirwo within no na kunona andu ukionekana wega ni ukuona thirikari cia na ku nigetha ihote gwikate igwikura. Haya na thirikari cia county iko ihana ta ya bururi ciina mawaziri kwe governor, deputy governor, speaker, bunge yake kwenye murahitukirie macisi wa mbere neo mawaziri wa mbere no juge I congratulate this time Nyandarua government todi na haro mawaziri macio mothe ni mathie Legwa dina haro todo he mundu wetagwo John M. Green. Akiwa when people are fighting among themselves, they cause collateral damage to people around them. Taugira tau mundu kundu wetagwo Meru ri. No na haro ri kuo. No na kuria Naikuru no kwage maundu mariku. Nitwanyitana. Magukararia. No this time leadership ya ni ndiona Nyandarua ri ni maroka hamwe. For the first time hari na jigwe tono wega ndikimuwete hari MC wa kuria Chamata to bwana Gitau maratungana na mheshimiwa uri uri kuwetwo George Gachagua arauga ni kiundu kia bata muno tondu akoretwo ari MP MCA wa Chamata miaka 5 no gutiri muthenya umwe matungania na MP miaka ya irariho ya Jubilee no this time ni ndiona kwina leaders forum ukona ko ni governor Badirisha ni maratungana ma MP mothe ni maratungana senator Medhu na women rep Faith ukona ni maragia umoja ni nguvu uteganyo ni udhaifu nigi tumikiria undu ucio ro avatani atiriri andu amangia gutungana ri ni ukuya na kindu overlap kuri mundu uvatire kuuta rogi na kiwekete ni uko kwina inconsistency ya wika maundu ni uria mai na agenda mwe na ni maratungana ri kiria marateithia ni muingi ucio wa mathurire wa Nyandarua neguo tutige kwenda side shows. However the CC na ni marahitukire na areko wega tondu ndiraiguire kana uria njui ni ati o sub county iraheirwo macisi meri na kuratuika atimia ni ana na athuri ni atandatu maratuika affirmative action na no araikire o kaundu kega tondu he muthuri murata wakwa twari nake hindi iria twathia State House kura kwa Moi ni wari vice chairman na ninda secretary general na icoka ituika MP wa kura Kinangofu itawo KK ni amuheire wira wa farafara koguo hau ni arekira twiru murata wakwa ucio ndukweina nake neguo koguo I congratulate them. Haya thengi muno reke tondu turorete ni mavetagwo by the way ni mavetagwo na magithie bunge na makihitukio riu kira twetereire ni andu ani chief officers acio bado na gucia process ikire ho na no wega ona kihiaga andu aria kuhia technical kana kiria kingi ni wega ona ateti matikaigwo ja thirikari yake tondu wira ucio ahetwo hau ni undu woteti neguo agicoka aige uteti ja andu acio nwi na nio mai na interest yadu to no hote kuhe mundu ucio technical kana wahe mundu ucio CC
no mundu ucio ena wendi ngoro-ini ya andu kana we no gwikira tai ujikirite akaingira bici horo ucio wekate ugahithira koguo hau ni wega mundu ona kama maundu mangi akarwa kuri maundu mundu abate gukirora. Haya, thengio nä kå rä kia tå rarä rie Bwana Thumbi tondå heko ä roka no ndingĩenda ũthita kũrĩtie ũhoro wa maoni maku ma gĩthomo tondũ kũrĩ timu yacagũrirwo nĩ president ĩrathiĩ ĩkĩoga maoni ma aciari na anyiti itemi ũhoro-inĩ wa gĩthomo gĩa CBC. We ũkoretwo ũrĩ chairman wa thukuru wa high school kwa mĩaka mĩingĩ, ũngĩkinya mbere ya kamĩtĩ ũngĩmĩra atĩa? Wa mbere nĩ tũbata kũhitha Kamau education system ĩrĩa rĩho 844 ĩrĩa ĩkoretwo rĩho mĩaka mĩingĩ ndĩkoretwo gĩteithia bũrũri ũyũ ona hanini. Ũmũthĩ kũrĩ youth aingĩ mũno marĩkĩtie nginya university, ũkaigua mũndũ ena first class honors nĩ mũhĩtũku no ndarĩ wĩra. Ũkehũria wakinyitire ũituĩka first class honors na ndũrĩ wĩra atĩa, kaĩ gĩthomo gĩkĩ wathoma kĩarĩ kĩa wĩra ũrĩkũ? Na Bwana Kamau hakagĩa thĩna thĩinĩ wa education system ya tũrĩ nayo ĩkarehe kĩndũ gĩtagwo competition, macindano handũ ha to compliment. Ndaguo tondũ nĩ ngoretwo na ni opportunity gũkorwo nĩ ngĩthiĩte ona korwo nĩ America, California na kũrĩa kũngĩ kana ngathiĩ ũgama ona India na kũu kũngĩ, ũkona ithomo cia kũu nĩ cia gũteithania. Ona ũngĩririkana wega the first time twambirie kwaria ũhoro wa gĩthomo nawe nĩ tokĩte na program ĩtagwo e-learning, the return learning. Rĩu rĩ nyamu ũrona haha ũrĩa kũreka atĩa kũrathiĩ na mbere. Koguo CBC ĩno aikorwo it is geared to ads add value na mũndũ ũcio atuĩke creative. Tau ndaiguire ona ndikanĩira moralagia atĩ thirikari ya Jubilee nĩ yareire laptop na ndĩahingirie nĩ ngathĩti cia ira iraugaga nĩ wanyita laptop icio ciaumaga ku tondũ aikorwo tutirĩ na creativity ithuĩ mwenye gĩthomo gĩkĩ kĩa CBC aikorwo kĩroka na creativity atĩ niĩ Kamau nĩ ngũhota gwĩthondekera kaũndũ gakwa. Hĩndĩ ĩyo rĩu twaitigũrwo wĩra wa gũthondeka yogurt kana kaũndũ kana juice kana maĩ. Kaĩ intelligent ya mũndũ mũjapani rĩ gũka gũthondeka ngari rĩ kana mũthũngũ gũthondeka kĩrĩa kĩngĩ rĩ kana ndege, ithuĩ no tũhote gũthondeka ndege thĩinĩ wa Kenya ĩcoke ĩtĩkĩrio. Koguo handũ ha nĩ hakũrikwaya harorwo akorwo nĩ creativity rĩho rĩ ya gũteithia. Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ Bwana Kamau, nĩ ndiakorwo haha ũhoro wa import tũtigane nacio no aigua ithuĩ tũngĩhota gwĩkirĩtĩra maũndũ maitũ nginya thimũ ta ici na maũndũ marĩa mangĩ tũthi kũrikwa indo na kũnja nĩ wanyita. Kuo gĩthomo kĩu if is geared toward that hatirĩ na thĩna. Ona ndaiguĩte gũkĩrwo mĩaka ĩroka Kenya nĩ tũgwĩthondekera thimũ ici cia mũhambato. Rĩu ngwenda uge ũhoro angĩkũhe ũndũ itakũrĩtie ũngĩenda ũtiga wĩra mwĩroreri Bwana Thumbi wĩna ndagĩka ta 2-3 ũguo. Wa mbere niĩ no appreciate mũno na nga appreciate studio na Inooro TV na ndiũka haha Bwana Kamau nĩ ũndũ wakwa, njũkaga nĩ ũndũ wa mũingĩ ũrĩa ũtũthikagĩrĩria tondũ ngwĩciona ngiuma haha nĩ ma gũthomwo kaũndũ kamwe kana karĩa kangĩ no na ndirĩ haha kwaria ũru wa mũndũ Bwana Kamau. Ũkũria wothe ũkũraga through na ndarĩ haha ngĩaria ũhoro wa title. Ndĩna ndũmĩrĩri ya kuma kwĩ mawakiri kuma Nyahururu na ndũmĩrĩri ĩno ĩhuana ũũ na rĩu no nginyagia ndĩkĩmere angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere no nginya ma report to the necessary agencies onakorwo nĩ anti corruption kana kũrĩa kũngĩ tondũ land registrar ũrĩa kũratuĩka ona risi ya ihuru ta Nyahururu town rĩ gũtirĩ title nĩ risi thondekagwo 99 years mawakiri nĩmo ma process hake maũndũ macio matwarĩra land registrar nowe wĩna authority ya gũka Nairobi Athi House aheo risi complete nĩ director wa registration. Rĩu nyamũ icio cikaraga mĩaka 2 mĩaka 3 ndikwenda kuga nĩkĩ ikaraga tondũ ndikwenda kwaria ũhoro wa corruption but no nĩ habathaire akorwo nĩ minister ũcio wa lands ũrathurirwo nĩ habathaire gũtake immediate action thĩinĩ wa kũrĩa land registrar wa Nyandarua
na Laikipia ni atha ici ndigwĩcia hena ũndũ ũngĩ nĩguo no gũkĩmwish all the best yes na mũthio na mbere na gũthiĩ kũhĩgia Kenya nĩguo thank you very much thank you muno bwana Thumbi wacoka Nyandarua ũgĩe thabarĩ njega ngeithĩria andũ acio nĩ aitũ. Thank you. Good. Take tukinyia hau nigetha tugĩe na ihinda tondũ twĩna timu nene nĩ kwaya ya St Peter and Paul Kiambu kwaya marakũngũĩra mĩaka 50 mainaga nyĩmbo cia kũgoca na gũcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩo maraingĩra macoke thutha ũcio maranĩrie na Njoroge wa Gĩthĩnji. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kumagwo.